Karibu oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya nditimũrano na tũgĩtithia tũgũkaga harĩ we refo. No kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩrie nawe nakĩo nĩ gĩkĩ. Thutha wa mĩario na maũndũ maya mothe twagwete na twagweterwo na maũndũ marĩa tũiguĩte, president nĩ aroneka mbara-inĩ ĩno ya ungumania ka ena andũ anyinyi mũno, kana hihi onakorwo arahũrana na mbara ĩno na ministers tu, andũ aya athure a mbunge, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua mũmbunge nĩ egũthiĩ kũndũ, akoiga mbara ĩno nĩ witch hunt, akoiga tũtigwĩtĩkĩra maũndũ ma lifestyle audit, maũndũ maya mararorerio siasa cia 2022, nĩ ũroneka president atiganĩirio mbara-inĩ ĩno, na angĩkorwo nĩguo strategy njerũ yagĩgũkorwo ĩkĩ. Niĩ ingĩrora mũno no njuge mwena-inĩ wa Jubilee ena andũ anini mũno, hihi tagakuia haha nĩ agũgĩtwĩra, no njuge president nĩ atiganĩirio tondũ andũ aya othe aingĩ nĩ tũĩ mathurirwo na Jubilee, na mathurirwo tondũ nĩ mauga kwanza mwena wa Gĩkũyũ mauga atĩ nĩ tũra support Uhuru wa Kenyatta, na nĩwona macoka o maingĩra matua ndarĩ ho, manjia gũthiĩ kaba kwaria ũrĩa kũrĩ gwĩka siasa cia 2022. Koguo mamba mariganĩrwo agendas iria inya cia president already. Rĩu nĩwona na ũrĩa njugire rithathi ĩkũhũrwo ĩmwe, nĩ ũkuona andũ arĩa othe ũraigua makĩnegena, ĩyo nĩ reaction ya maũndũ marĩa hihi mekuo. Koguo niĩ ngauga atigĩtwo wika, na nĩho haruga agĩrĩirwo nĩ oke a very strong government operators arĩa mekuo, ta rĩu okorwo nĩ ta DCI, okorwo nĩ DPP, okorwo nĩ civil society, manjie rĩu no moe haro ĩno ĩno haro ĩcokerio Wanjikũ, tondũ rĩu nĩ twakĩona ona andũ arĩa magĩthurirwo matirĩ na agenda, na nĩwaririkana mokire makiuga nginya ona andũ a independent, ĩ tondũ nĩwamenya nomination ona haha no twarĩrie, ĩ tondũ nĩ twa subjectirwo kwĩ nomination, twatũnganaga na mũndũ ũgwĩtwo Gakuya kũrĩa Jubilee House, atĩ maũndũ maya mabangĩtwo tene. Na no njuge ũguo, njuge atĩrĩrĩ, ũngĩona andũ arĩa rĩu mekuo othe mokaga makiugaga atĩ ithuĩ tũrathiĩ gũ support president, na maingĩra immediately makĩmuonia mũgongo. Kũmuonia mũgongo, ndĩrauga maramuonia mũgongo nĩkĩ? Tondũ nĩ aheanĩte directive ya kuga atĩ kĩndũ kĩa mbere siasa cia 2022 ithire, gĩa kerĩ ungumania nĩguo ndĩrenda tũhũrane naguo, tondũ nĩguo ndamathi ĩrĩa nene mũno. Maũndũ mau mothe makadefy me mothe, no mariganĩirwo atĩ Wanjikũ nĩ aheire president overwhelmingly kura. Koguo ithuĩ twĩ gũkũ thĩ nĩ tũrona na nĩ tũramenya nĩa na nĩ tũrathikĩrĩria mĩario yao. Koguo niĩ ngĩra Wanjikũ e harĩa arĩ athikĩrĩrie mũno kwanza atongoria aya ũcio ũcio marathiĩ makauga atĩ no mũhaka tũthiĩ na mbere na gũtangatanga, no mũhaka tũthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka, no mũhaka tũthiĩ na mbere na kũhũra ciaca cia 2022. Hĩndĩ ĩyo bara ti thondeke, hĩndĩ ĩyo bara ti mathibitarĩ ti marore, hĩndĩ ĩyo ungumania no ũrathiĩ na mbere, hĩndĩ ĩyo kwĩna issues cia cukari ũkaigua. Na ndĩraiguire ndĩ mũmaku mũno njiguĩte mũthuri warĩ minister ũgwĩtwo Kĩmunya akĩgeria kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na akauga arĩ minister. Nĩ tũĩ we arĩ minister no ndaperformaga, koguo arahũra a performing minister, na hihi aramũhũra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte atĩa, tondũ maũndũ marĩa ũrona manjĩtie kumĩra nĩ mekumĩrania maũndũ maingĩ mũno. No we ndũngiuga Kimunya ndarĩ performer. Kimunya was a performer, tondũ Kimunya na thirikari ya Kibaki na uchumi twarĩ at the Rĩu tondũ level nĩ waria mbere ya Nĩ kĩrĩa. kĩrĩkĩtie. No kũgweta ndagweta, tondũ rĩu no gũcokia rũtĩ ndacokia ĩ nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, naniĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna we mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, tũrarora maũndũ ma corruption. No Matiang'i nĩ ũramenya nĩ ũrandĩkĩire mũndũ wĩtagwo chairman wa NLC marũa ma kũmũhĩra kĩwanja gĩa Kĩa reri. no Gĩa gĩa thukuru. Gĩa cukuru. Gĩa thukuru harĩa Rwaraka kĩrĩhwo, na rĩu ndarĩ handũ arabica. Rĩu andũ a ma CS magĩkoragwo marĩ ma wĩra ũrĩa we ũgatũma system yothe ĩ corrupt, nĩwe wandĩka marũa, twacoka twakinyĩria investigation, ũgacoka ũgakorwo we Atĩrĩrĩ, exempted, exempted. Andũ arĩa ciĩtagwo na ndũngĩtuĩka nĩcio Tondũ nĩ akĩaririe ihinda Rĩu rĩake. nĩwona nĩ wakĩmuona rĩu. Yes. Ithe ndiakwĩra ũngĩikio ũguo. Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩkĩo mũraregana na ũhoro wa state of emergency. Na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩkĩo kĩratũma. Nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ. Wewe nake mũndũ ũmwe ndagĩka ciothe kaĩ ũkĩra. Rĩu ũrĩa mathũkire. Tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩraria ũrĩa Wanjikũ ground areka atĩa? Tondũ reke ngwĩre mheshimiwa, handũ haha tũtangĩnyitanĩra na mwĩtĩkĩre gũ support na mũgaikara nyũmba ĩyo yanyu inyuĩ mũrĩ bunge ĩyo mũkanjia kuga o inyuĩ no inyuĩ mũwaine na nĩ inyuĩ mũmenyete nũ ũcamĩte ũkĩ na nũ ũtacamĩte o inyuĩ kũu nĩ mũkũmenyana. Rombo nĩ ũrĩũka bunge ũmenye ũrĩa bunge ikaraga. Nĩ tũthiĩ kwĩ mheshimiwa nĩ tũka kũrĩ we na rĩu nyũmba ĩyo ũraiga rĩ mwĩrebo rĩ Kenya mbere mwĩra nyũmba ngwĩciria MPs twaigua arĩa marasupport haro na ya ungumania twambe tuigithanie ũndũ ũmwe Gatonye. Ona ti akinywa atano. Gatonye. Gũtirĩ. Nyũmba yarĩkia gwa gũtirĩ atĩrĩrĩ we Gatonye. Nyũmba yarĩkia gwakwa Gatonye. Kwarĩ debate ya kweheria section kĩrĩa chapter 6 mũmbunge ũmwe erire ambunge moe guoko na igũrũ ũrĩa wao ũngĩhota gũikia ihiga rĩa mbere agĩikĩria ungumania hakĩaga. Okay, tuke koguo mahana tarĩ andũ acio nĩo rĩu me Gatonye wa Mbũgua. Rĩu nĩ mheshimiwa. Mũndũ ndaumĩte kanitha pastor arakorirwe mũmbunge kinya rĩrĩa Wanjikũ aramũnokia. Ndũkĩheane ũhoro wa ungumania wakwa. Rĩrĩa ndarĩ mbunge rĩrĩa ndarĩ mbunge niĩ ndarutirwo kuo nĩ Moi na hinya. Reke tũke. Kwĩ mawatho ũrathondekete mbunge makũhũra tũraingata. Mheshimiwa, mheshimiwa. Ngoja abotike. Mheshimiwa tũroria atĩrĩrĩ. Aya, nĩtũke kwĩ mheshimiwa kĩũria kĩrĩa tũroria. President ena support ya. Kaingĩ ndũkanacire tũtarĩ wakorwo mũmbunge. Mheshimiwa. Na niĩ nĩ mũndũ ngereire nginya ngatuĩka chairman wa nĩndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Aya nĩ aungumania. Ungumania rĩrĩa mbunge ndũrĩ woneka. Twĩrĩrĩ twĩrĩrĩ mheshimiwa. Aya mheshimiwa. President ena support. President ena support ya MPs. Aya mheshimiwa. President aya horera horera. President ena support ya MPs. Ũhoro wa gũ support nĩ tũkugaga tũtiracomoka tũrasupport. No ndĩrenda kuga koigua mwĩre ti egũcira ta mũndũ ũtarĩ wakinya nyũmba ĩcirĩro. Ngĩkoretwo kuo na ngona ungumania Mheshimiwa nawe kĩharo. Ũguo ndĩrauga thiĩ Norway. Niĩ nĩ mwaki. Niĩ nĩ nyonete thutha wa mĩaka 13 ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Ta twĩre haha ũikarĩte njera ihinda rĩigana atĩa? Ithuĩ nĩ kuona tũrathiĩ nĩgetha ona tũrĩ waikara thero. Tũthiĩ njera nĩgetha tũikorane. Mheshimiwa Kuya. Mheshimiwa Kuya nĩ ambunge igana mara support president haro-inĩ ya ungumania. Gatonye wa Mbũgua wagĩrĩire kwamba kũrora kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ. Nĩ ũrĩ gakĩũria. No, reke cokie. Kĩũria gĩake ndikũmũcokeria I will answer indirect. Okay. Ora ate kũnjĩra arĩa ũkũndanũkĩra ũrĩa nguga. Nguga nĩgetha mathaa rĩ. Tigai ũndũ. Aya mheshimiwa. Hapana, koiguo ũguo nawe ndigithia. Aya cokia. Mbara ya ungumania thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro rĩ, niĩ ndingĩhota gũthima tondũ niĩ ndirĩ na nyamũ icio ciĩtagwo thermometer cia gũthima. Okay. No no ngwĩre ũndũ ũmwe atĩ nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa nĩ ya deputy president ĩrĩa ti ya number 1. Ĩyo nyũmba ndĩngĩhũra kura thaa ici ya Jubilee 90% cingĩkorwo ci cia number 2. Ũguo ũguo ũiyũke ũyũ ũguo ĩyo nĩ mbunge na senate noguo ĩhana ũguo wambe ũmenye. Okay. Koguo koguo akorwo cira ũgathirĩra hau wambe ũmenye atĩ hau tiho mũkaruta namba mwĩbange. Na mũnene nake nĩ arĩ thĩna wake tondũ ndarĩ hĩndĩ ĩtĩkagĩra gũikara ndundu na andũ ake. Andũ ake matikorwo na agenda, matiũĩ kĩrĩa arenda kwendia. Ũguo mangĩhota kũmũteithia haro-inĩ atĩa na ndaracea nao. Okay. Nĩ tũke kwĩ mheshimiwa. Niĩ mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩma ũguo mheshimiwa arauga atĩ kura ingĩikio ũmũthĩ no ingĩgwa mwena wa Ruto. No thĩna ũyũ rĩ ti hĩndĩ wanja. Nĩ thĩna ũkoretwo ho kuma mbere ya gĩthurano kũhetũkĩra gĩthurano kĩa nomination. Ũririkane atĩ at one point andũ ma complain atĩ gĩthurano nĩ kĩraiywo. Ruto nĩ aheirwo responsibility ya kũrũgamĩrĩra ithurano ciothe cia Jubilee. Na ithurano-inĩ cia Jubilee nĩkuo kwarutirwo mũndũ wothe ũĩyo no ecirie gũgĩthondekwo ũrĩa kweherio. Kana nĩ Naikuru, kana nĩ Central, kana nĩ kũrĩa guothe Jubilee yarĩ na ũhoti yekĩrire andũ arĩa meciria mao nĩ matingĩ ũrenda kuga primary cia Jubilee. Primary cia Jubilee nĩcio Ruto ahũthĩrire gwaka andũ ake. na kũmahangĩra kũrĩa arenda. Andũ arĩa ũraigua ũmũthĩ atĩ ma MP ma Kiambu rĩ nĩ tondũ atigĩtwo kingi maratuĩka na mũndũ agũtigwo kingi rĩ ĩtia gĩthamaki. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, ngauga atĩrĩrĩ, hatirĩ mũndũ wa gũkararia Ruto. Ngauga atĩrĩrĩ, ona ongorwo ũguo nĩguo kũrĩ rĩ, onayo raia no yahĩtirie tondũ raia nĩ ĩkoretwo na mũrimũ wa gũthura thuti. O mũndũ ũrĩa mangĩreherwo thuti-inĩ ona akorwo nĩ hiti kana nĩ ngarĩ kana nĩ kĩ mareherwo no gũthura mathuraga. Ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa ũroria we rĩ, na raia ngwĩciria nĩ ĩramenyeka uga atĩrĩ, andũ agithĩ to arĩa twathurire ĩ, twamathurire nĩkĩ? Amwe twamathurire tondũ nĩ ũndũ wa thuti, arĩa angĩ twamathurire tondũ nĩ Agĩkũyũ ta ithuĩ, na arĩa angĩ twamathurire tondũ na njĩra nguhĩ andũ ũrĩa twathuranire tiguo twagĩrĩirwo nĩ gũthurana. No rĩu harĩa tũgĩkinye harĩ kĩũria kĩrĩa ũririe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tuoe ma MP ma Kiambu. To Kiambu reke twambe tuge Kiambu ta mũbano wa itũra rĩa Gĩkũyũ. Yes. Ambunge aya marũgamĩte makabinga mbara ya ungumania tondũ marauga yerekeirio Ruto na nĩo merekeirio. Ambunge aya mararũgamire makĩria ya 10 marauga Raila ona angĩheo kura ndĩngĩkĩra ĩmwe, ona ndĩrarigwo mũno harĩa Raila arokĩra, no marona mbara ĩrĩa mararũa nĩ ya kũhũra president na kũhũra Raila together. Ĩyo nĩyo orientation. Mwena ũcio nĩ wa Raila na mũnene me hamwe, nao me mwena ũyũ ũngĩ wa Ruto. Rĩu no uge atĩrĩrĩ, atongoria ma MP cia Kiambu rĩ nĩ matirikĩte mũnene, no ti hĩndĩ mamũtirika, mamũtirikire tene. Aya mamũtirikire ona mataumĩte nda cia manyina, na ndirauga ũguo nĩ ũndũ wa gũthũra atumia. Manyina macio ndĩraria ũhoro wao nomo manjiarĩte, no acio maumire nda-inĩ marĩ mwena ũcio marĩ akararia mũnene, marĩ akararia mũnene na mũnene ndekire atĩ kĩũria kĩrĩa rĩu kĩrorio angĩkorwo Ruto nĩ matiganĩte na mũnene na gĩikaro gake herine na andũ ake na MPs nĩ matiganĩte na mũnene rĩ, raia rĩ ĩkũ? Raia ĩrũmĩrĩire ma MP maya 10 kana ĩrĩ kwa mũnene? Tondũ raia nyingĩ rĩ, ona ma MP maya maingĩraga na kwĩnyitithania kwĩ mũnene, ndũngĩabingire mũnene ũhote kũhetũka. Ũguo nĩ ũndũ wa ma. Na rĩu koguo kĩũria kĩrĩa tũroria ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩ arĩ mwena ũrĩkũ? Njĩtĩkĩria heane karũgano kamwe gatonye 19 abotige 1960 ũragenegenio nĩ kĩ? Mahenya nĩ manderegetirwo. Reke ndĩkie, nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩretĩkia ona atongoria a Gĩkũyũ kana ma MP ma Kiambu kana Murang'a kana Nyĩrĩ, ona mangĩkorwo othe nĩ megũtirika mũnene na mauge nĩ mekũmũrũa nĩgetha nĩ mekũrũa nake nĩgetha mekĩre mũndũ ũgwĩtwo Ruto ho rĩ, matiĩhotana. Ũcio nĩguo wĩtĩkio wakwa. Na kĩrĩa kĩratũma rĩ, ndĩracoka na thutha kũrĩ history atĩ bũrũri-inĩ ũyũ kwĩ hĩndĩ athũngũ moragia atongoria atĩrĩrĩ, Ruto kena mahĩtia marĩkũ? Abotige ndĩrauga ndagathurwo. Ndĩna gĩtũmi gĩa Ruto atagĩrĩire gũthurwo. Niĩ Ruto ndikamũthura. Ndĩrauga ndagathurwo nĩ andũ arĩa angĩ. Andũ marĩthuraga kũringana na ũrĩa Orĩkĩra mbunge matikamũthure. Aya, ngugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũgĩũka kũheo wĩyathi rĩ, athũngũ nĩ moragia atongoria atĩrĩrĩ, wĩyathi ũyũ wetereirio kĩ? Kaĩ tũtangĩmũnengera mũthondeke thirikari mũtigane na Kenyatta? Hĩndĩ ĩyo Kenyatta arĩ detention. Ona Odinga akiugire mũndũ ũgwĩtwo Odinga rĩ agĩthiĩ Ngeretha, agĩthiĩ London, ekũu akiuga gũtirĩ wĩyathi tũgetĩkĩra Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta ataumĩte gũgĩkwo survey nĩ media, ambunge a Gĩkũyũ makĩũrio mũkuga atĩa, amboya makiuga ĩ bũrũri rĩu wĩna atongoria erũ tũtikũbatara Kenyatta. Akĩano makiuga oro ũguo, magĩthiĩ maugĩte ũguo o ũguo o ũguo, ambunge othe hakuhĩ makĩrĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi athiĩ Rũraya akiuga rĩrĩa augire atĩ Kenyatta atarĩ ho gũtirĩ wĩyathi ũngĩoneka ũngĩone mangĩtĩkĩra rĩ, akĩũrio atĩrĩrĩ na kĩnyũrũri, Ũngĩcoka mbunge tondũ ũrakĩaria na ũrũme ũũ rĩ, kũrĩa Nairobi Renjiko rĩ, no ũmĩrĩrie kuga ũguo ũratwĩra haha. Akiuga etererai. Agĩũka akĩrũgama mbunge. Akiuga bila ya Kenyatta hakuna uhuru. Kutoka kwa Mungu ni Kenyatta. Kwa Mwafrika. Akĩrwo huyu ũyũ nĩ mũgũrũki. He is crazy. Akĩrutũrũrwo akĩingatwo. Agĩthiĩ nginya Gĩthumo. No nĩ akinya Agĩta mũcemanio wa raia. Akĩmoria tondũ atongoria mararia mĩario ya kuga atĩ wĩyathi no ũheanwo na Kenyatta atarĩ ho rĩ. Inyuĩ mũkuga atĩa raia? Raia yothe ya Gĩthumo ĩkiuga Kenyatta kwanza. Of course. Okay. Agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ Nyĩrĩ. Akiuga ona atongoria arĩa me gũkũ Nyĩrĩ rĩ, githĩ matirauga wĩyathi ũheanwo Kenyatta wao atareketio. Reke rĩu tũrie raia. Raia ĩkĩũrio mũkuga atĩa? Raia yothe ĩkiuga Kenyatta mbere. Angĩkorwo Kenyatta ndarĩ ho gũtirĩ wĩyathi. Conclude now. Jaramogi akiuga Now conclude. Rĩrĩa atongoria monire kũrĩa raia ĩrĩ rĩ, makĩanja raini rĩu ya kuga Kenyatta nĩ arekio. Ndĩrauga oro ũguo nĩguo gũgwĩkĩka. Ũkĩrĩkĩria rĩ, Ndĩrauga ũguo nĩguo gũgwĩkĩka. Who was the preferable candidate? Uhuru rĩu angĩthiĩ kwĩ raia. Uhuru angĩthiĩ rĩu kwĩ raia. Na anje gũthiũrũrũka. Na ũrie raia mũkuga atĩa? Mwĩna andũ aya 10 kana mũrĩ na niĩ? Nĩ mũrenda ungumania ũhũranwo naguo kana ndũkahũranwo naguo? Andũ mangiuga ungumania nĩ ũhũranwo nawe na twĩ thutha waku na aya nĩ traitors. Yes, okay, Revo. Niĩ hau no nyitanĩre na Mheshimiwa Koigi tondũ ngwĩciria rĩu ihinda rĩa Wanjikũ kwĩmenya nĩ ikinyu. Issue ĩno ũngĩtara media nĩ mwĩkĩte wega mũno, ona rĩu ũngĩtara nginya onokorwo nĩ ta social media. Tacokia no ũcokerie Koigi ũcokie atĩrĩrĩ. Kora akĩnjĩra ũrĩa Raila Odinga no Jaramogi rĩ, nĩgetha atuĩke mũkararia wa biũ rĩ, nũ warĩ preferable candidate wa gũtuĩka ithe tiwe ĩtuo wake proposal. Ĩni. Koguo aregaga gĩtĩ akauga nĩ kĩhiũ ndangĩikarĩra. Aca ti kũrega aregaga tondũ rĩrĩ Kenyatta aikarĩre we arĩ we. Thikĩrĩria, reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ hau nĩ ndaregana na mũhecimua. Ũrakĩregana nani nĩkĩ mũndũ mũkoroku ndangĩikarĩire? Atĩrĩrĩ. Angĩikarĩire. Nĩkĩ ũrakiuga? Nĩ angĩikarĩire akamũzubanda make othe na kũrĩa. No ngauga atĩrĩrĩ, ũkoroku ũcio wa gĩciaca hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ũrarĩa ngurubu ĩno mũrona. Ĩno ũrona rĩu thaa ici, rĩu thaa ici ciaca iria ciĩkuo nĩ ũkoroku. Ĩrarĩo nĩ ũkoroku. Aya, twĩ Thikĩrĩria, ũkoroku ũcio nĩguo ũranina Kenya. Na nĩho ũrona corruption yũkĩire. Na hena thĩna. Niĩ ingiuga Wanjikũ acokerio kĩũria kĩu. Acokerio kana heo mweke. Tiguo ndauga. Athure andũ Tiguo, angĩ ona ega tiguo, ona- gũkĩra ona arĩa tũhe- athure. We nĩũracobotia ũguo Mheshimiwa nĩ Niĩ ndĩrauga no Thikĩrĩria, no kũreme thaa ici. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa okorwo nĩ ta rĩu Kaĩ mbeca icio cihĩtwo katarĩ nyingĩ gũkĩra iria Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ingĩhũthĩka? atiga we horera. Ĩ, nĩ horera. atĩa? Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Referendum mbere ya kũbunja mbunge. Atĩrĩrĩ. Akorwo mbia Wambe ũtare atĩrĩrĩ, wambe ũtare atĩrĩrĩ. Alright. Mbunge ĩno rĩ, aya nĩo mathiaga gũthondeka mawatho. Na nĩ wakĩigua ũrĩa mũhecimiwa auga. Atĩ Atĩ matingĩthondeka mawatho ma atĩ kũhũrana ũritũ na harĩ ũrĩ. Ũguo nĩ Koguo rĩ, Koguo kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ gũthondeka referendum nĩ ũndũ mũhũthũ rĩ. Nĩ ũrĩa environment ĩrĩa ĩ house. Thikĩrĩria, Ndĩretĩkania nawe biũ. thikĩrĩria, na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, referendum ĩyo gwĩtio rĩ, signature nĩ tũkũheana, ciũria ciũrio tũgũcokia. No tũkauga atĩrĩrĩ, wambe ũtare atĩ thaa ici nĩ ta gũthiĩ haro na andũ arĩa wĩnao thĩinĩ wa haro ona no makũhũre rithathi. Ĩ tondũ mũtirĩ hamwe. Korwo mũtikĩrĩ hamwe. Komanda ũngĩthiĩ haro na ndũrĩ na andũ aku Na he nĩ thĩna. ũtanarĩkia nĩgetha ũtũre. Itarĩ tarĩ ndundu rĩanakorwo rĩtihũragwo na Nĩ ndanyita njũgũma. harĩa ũyũ nĩ raini ke mũndũ mũũgĩ Yes. mĩhere ũhoro. Rĩu koguo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka o nyũmba o ĩyo yao rĩ, atige kugĩra ha. Ndĩrĩ kĩongo. Thikĩrĩria, atige kugĩra ha. Nyũmba ndĩrĩ kĩongo. Okay. Atige kugĩra haha. Ona- Nyamba thikĩrĩria, ona amba ndũkĩreke ngĩrĩkie. Ona mũnene Rĩu rĩ, rĩu ndĩuga atĩrĩrĩ, o enyewe rĩ, we nĩ ahetwo mandate nĩ andũ a Embakasi. Ũmũthĩ angĩenda appointment ya gũthiĩ kuona mũnene rĩ, kana aingĩre kĩama-inĩ akore SG rĩ, amwĩre ithuĩ twĩ kĩama tũreka, na no ahote kũmobilize nginya mbunge arĩa mareciria no ũndũ ũmwe. ũndũ ũrĩa mũnene No nĩ anyita? raia Koguo raia rĩ, raia raia ya Central thikĩrĩria, yumĩre yuge mwena ũrĩa ĩrĩ. thikĩrĩria, raia ya Central amba ũtigane nayo. Raia ya Central mũndũ wothe ena president ona ũhoro wa ungumania. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, nĩ ũrore media, ũrore reaction ya andũ maigua atĩ ng'ania nĩ mũnyite. Mathiaga nginya gwĩka atĩa? Magathĩti Kwenda gũcina. mothe Wambe marakiuga ũtare atĩrĩrĩ, ũmũthĩ thaa mũnene ici arĩ rĩ, wiki. Akĩrĩ thikĩrĩria, wiki atĩa? Munene ena Wanjikũ. Wanjikũ ena munene. Muno. Munene ena Wanjikũ. Wanjikũ ena no munene. Wanjikũ ena munene. Oro ku he handu Kĩu kugĩte nĩkĩo kuuga kĩũria atĩrĩrĩ kĩnene. atĩ atongoria nĩ anini mũno. Nĩ andũ 300. Correct. Atongoria nĩ andũ 300. Yes. Thikĩrĩria atongoria nĩ andũ 300. Object ni atĩrĩrĩ. Let me tell you, we have a problem as a nation. Ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa tũkoretwo twĩna history ĩna experience. Atĩ rĩrĩa mũndũ ahũrwo atindĩkwo rũthingo-inĩ, raia ĩcembanaicaga na ũcio kũhũrwo. Haro-inĩ ĩno mũndũ ũrĩa ũrĩte Bonga Point nĩ Ruto. Tondũ aroneka nĩwe mũndũ ũrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ andũ othe rũthingo-inĩ. That is it. No, nĩ andũ arĩa Opinion poll yekwo thaa ici Koigi na timu yake. Aca hau nĩ ndaregana nawe. Hau ndaregana nawe. Niĩ ũmenye niĩ ndĩ mwena wa munene ũhoro-inĩ ũyũ. Aya, tũgũthiĩ break. Na niĩ ndĩ wa kũrũa na ungumania. Okay. Na niĩ ndĩ wa Ũrorerie Ruto. Angĩkorwo Ruto nĩ ekũhũrwo tondũ wa rĩrĩ. No nĩ tũĩ ti mũthĩni. Nĩ tũgũthiĩ break, mheshimiwa. Tũramũhũra tondũ nĩwe Aya. mwene ndeto ĩno Acha, kuma mheshimiwa, Nĩwe kĩhumo No, kĩayo. mheshimiwa, acha. Na bũrũri ũyũ Nĩtũtige, mheshimiwa, mheshimiwa. No, mheshimiwa, nĩtũtige, nĩtũtige. No, nĩtũgũthiĩ break, tũgũthiĩ break, tũgũcoka tondeka itararaya.